very asking a lot of questions in my head. Let me read this. I am not speculating anything. This is Shiro Stuart's message on FB 50 minutes ago. The audacity of these two women. One lives in Texas, USA, and the other one is a woman rep, probably Wadoroine. Tell me why two grown women would support a man throwing a house girl out at night. Mutigiretereire gukie. Hiyo energy na brain mkonayo, simngeshikana msupport Chiwawa alipe school fees ama transport. Ni uhoro ure mokora. The poor girl is working so hard with brands, but the money is nowhere to be seen. When she asks for it, she's told na kuwekea mpaka ufikishe 18 years. But we all know, once born a Chihuahua always remains a Chihuahua. Lakini kukula mpaka pesa ya mtoto. And these Kenyan brands too. Please make sure you take all the necessary precautions when signing contracts with minors. Na by the way, sina lawyer, I am the lawyer. That is the late Betty Bayo's best friend. I don't want to speculate anything. What do you think Shiro Stuart is trying to communicate to the world? Today is a day hata sijui leo ni siku gani. Reo, a lot is happening. Oh my God. Shiro Stuart areo Korea UK ni andiko uhoro wa ciana cia Betty Bayo. Twageririe kurwa guku tukiuga bara turarwa ni undu wa ciana. Tukigeria kuga haha hena ugwati haria mbere. Tukiuga haha hatire ciana ciendetwo. Is the fortune of their mother. Tukigeria kwaria tukirumwo guku tukirwo banyaga na mwina Shiro wa Kradi na ari angi tukira andu aria moyo uhoro wa mamarie thaicio when it was very important for them to speak. Tukirumwo guku tukimehera ithu tutire na uru turarurira tuciana tondu uyu ni ugwati. Anyway, the good thing with time vindicates all things. Time proves all things right or wrong. We have been proven that we were right kuruirira ciana cia Betty Bayo. Wakenya, kibarua kwenyu sasa. Ruirirani kihoto gia ciana cia Betty Bayo riu. Reke ona ithuĩ to pull back tuirorere what you guys can do. Thank you to time that we have been vindicated, that we were fighting for the justice and the inheritance ya ciana icio tondu nituona gogwati haria mbere na ni thayo. Shiro Stuart areo Korea UK ni andiko uhoro wa ciana cia Betty Bayo. Twageririe kurwa guku tukiuga bara turarwa ni undu wa ciana. Tukigeria kuga haha hena ugwati haria mbere. Tukiuga haha hatire ciana ciendetwo. Is the fortune of their mother. Tukigeria kwaria tukirumwo guku tukirwo banyaga na mwina Shiro wa Kradi na ari angi tukira andu aria moyo uhoro wa mamarie thaicio when it was very important for them to speak. Tukirumwo guku tukimehera ithu tutire na uru turarurira tuciana tondu uyu ni ugwati. Anyway, the good thing with time vindicates all things. Time proves all things right or wrong. We have been proven that we were right kuruirira ciana cia Betty Bayo. Wakenya, kibarua kwenyu sasa. Ruirirani kihoto gia ciana cia Betty Bayo riu. Reke ona ithuĩ to pull back tuirorere what you guys can do. Thank you to time that we have been vindicated, that we were fighting for the justice and the inheritance ya ciana icio tondu nituona gogwati haria mbere na ni thayo. Shiro Stuart areo Korea UK ni andiko uhoro wa ciana cia Betty Bayo. Twageririe kurwa guku tukiuga bara turarwa ni undu wa ciana. Tukigeria kuga haha hena ugwati haria mbere. Tukiuga haha hatire ciana ciendetwo. Is the fortune of their mother. Tukigeria kwaria tukirumwo guku tukirwo banyaga na mwina Shiro wa Kradi na ari angi tukira andu aria moyo uhoro wa mamarie thaicio when it was very important for them to speak. Tukirumwo guku tukimehera ithu tutire na uru turarurira tuciana tondu uyu ni ugwati.
Anyway, the good thing with time vindicates all things. Time proves all things, right or wrong. We have been proven that we were right kuruirira ciana cia Betty Bayo. Wakenya, kibarua kwenyu sasa. Ruirirani kihoto gia ciana cia Betty Bayo riu. Reke ona ithuĩ rĩu to pull back twirorere what you guys can do. Thank you to time that we have been vindicated, that we were fighting for the justice and the inheritance ya ciana icio tondu nituonaga ũgwati harĩa mbere na nĩ thayũ. Shiro Stewart arĩa kũrĩa UK nĩ andĩka ũhoro wa ciana cia Betty Bayo. Twageririe kũrũa gũkũ tukiuga mbara tũrarũa nĩ ũndũ wa ciana. Tukigeria kuga haha hena ũgwati harĩa mbere. Tukiuga haha hatirĩ ciana ciendetwo. Is the fortune of their mother. Tukigeria kwaria tukirumwo gũkũ tukirwo Banyanga na mwina Shiro Okradi na arĩa angĩ. Tukira andũ arĩa moĩ ũhoro wa ma marie tha icio when it was very important for them to speak. Tukirumwo gũkũ tukimehera ithuĩ tutirĩ na ũru. Turarũĩrĩra tu ciana tondu ũyũ nĩ ũgwati. Anyway, the good thing with time vindicates all things. Time proves all things, right or wrong. We have been proven that we were right kuruirira ciana cia Betty Bayo. Wakenya, kibarua kwenyu sasa. Ruirirani kihoto gia ciana cia Betty Bayo riu. Reke ona ithuĩ rĩu to pull back twirorere what you guys can do. Thank you to time that we have been vindicated, that we were fighting for the justice and the inheritance ya ciana icio tondu nituonaga ũgwati harĩa mbere. Baada ya Shiro Stewart, the best friend to the late Betty Bayo, kuachilia Shiro Stewart domereri. Baada ya Shiro Stewart, the best friend to the late Betty Bayo, kuachilia domereri iramakiria nduira, reo ameweza kuashiria domereri ingine. Listen to this and be the judge. Shiro Stewart writes, I know the internet never forgets. This is why I am posting this here. If, for whatever reason, I ever remarry, anaeka in quotes, because these maintains have their ways of putting us in box quotes, and I happen to die before him, please pull this post and remind him that I said my children should never be separated from my parents or from their biological father. Anyone who deliberately separates children from their grandmother's love after their mother has passed away is heartless, cruel, and selfish. My children deserve to remain connected to my family, regardless of whatever. Nimemaliza hii maneno. I know narcissists are happy when they wake up and find themselves being the topic of discussions on social media. It tickles their ego. So I'll end it here. To the professionals I am looking to work with, please keep sending your DMs. I'll stay in touch until we find the right people to work with. End of quote. That is Betty Bayo's best friend, anaitwa Shiro Stewart. By now we know, ama we can guess, sisi watoto, she's speaking about Betty Bayo and her kids. Yesterday she spoke about that. She spoke about a narcissist, a chihuahua, a manipulator, somebody who can manipulate the children and even big people. Today she has spoken about the grandmother. She has spoken about separation from the father. Yesterday she spoke about the girl's money being misused. Mimi siko hapa kukua na side. I'm only here to say we have been vindicated. Lakini ladies and gentlemen, hata wewe uko hapo asha nikuulize, how do you feel? Tulikuwa hapa, tulikuwa tunajaribu kuokoa. We tried. Tulijaribu sana kupigania hawa watoto. Mliona kama sisi ni wenda wasimu. You saw us as if I've mad people. I am not regretting. I am glad I spoke even before the burial. I am glad I made sure at least niliongea.
mathiko matiacenjirio kuria mari macenjio mugunda uthie. At least niliongea wasanii wenyu akarudishwa kwa committee. At least niliongea mwingine akajia point protocol officer na niliongea Shukrani yeye akapata coffee. But anyway, ladies and gentlemen, we just wish that the kids of Betty watakuwa tu sawa. I don't know. I cannot even take sides. No. This one nitwahurirwo muno, nitwahurirwo. Nitwahurirwo. Munene. Ndugitume mbeca. Mbeca ciake? Iyo ngugutumeire. Ni ndikeneka baby top ni murata wakwa ndigitikira kumonekana ndeto cia maeni munene ndigitikira kumonekana ndeto cia maeni ndara. Njokeria mbeca tu. Na gukuharite na thirikari reto tindikite mbeca gutire riu icio ni nyuire. My friend, ukojera. Riu Bebeti ni areketie kumira na akahota gukorwo aki-address rugano ruria ruratrend rumukonie guku na irini cio kinyereria. Rugano ruu rukwarireirio ni mutumia uria mweru mathaini matiganite rurenda-ini rwake rwa Facebook. Kiria muthoni wa Kirumba akoretwo agikira wa rurenda-ini rwake rwa Facebook ni screenshot ya WhatsApp ironania ni miario ikoretwo ikigerera mutongoria Moses Kuria. Na message ino irauga atia? Erauga family ya chairman ariwe niwe chairman mutumia wake na twana twao ni mahotire gukorwo magicera mucii kwa wa Kirumba kuria mathire gucerera baba wa Kirumba uria utaiguaga wega uria turacium niwe Mzee Rogers kwa ihinda riri. Haya, igacoka ningi ikauga message iyo mutumia wa chairman ni ahotire gukorwo akihanda wa Kirumba na njira tari njega akimuria kwagia gukorwo mari na ndogo yake wendo na muthuri wake uria niwe chairman. Gacagaca-inĩ iyo ciana ni ciarikire gukorwo cikigia na hahu haria mwana wao wa miaka 2 anyitire wa baba wa guoko na riria kwagire na confrontation akiura agithii kwihitha thutha wa hema yari hau. Agacoka message iyo igataririe kauga ati thutha wa kahinda gatari haraihu wa murio wa Kirumba wa miaka 15 niokire na akimathariria kumera ati he mwana wonekire swimming pool akuireire hau na makigeria kumuruta na mwanake boy no azin mwana wa Msoda ndahotire gukorwo attempt kuruta mwana ucio swimming pool-ini. Message igataririe kauga Kagombe uria tutarerwo no nionirio CCTV na arikia kumiona ni ahotire gukorwo akimidelete na undu uria uratuma chairman akorwo akidemand footage iyo iria kwa ihinda riri kuratuika ni ahotire gukorwo akidelete. Oho ningi ni kuratuika mutumia wa chairman ni arakarite muno na akararakwo muno agitia CCTV iria kuratuika ni tharitio kwa ihinda riri. Undu ungi ningi kuracoka gwatuika ati mwiri wa mwana uyu ukomete nyumba-ini ya kuiga akuo ya funeral home na kuria ningi ona cira wa gikuo kia mwana uyu unyititwo kana urathi na mbere guthuthurio ceceni-ini ya Gigiri. Uria wari cukura ya Nairobi ndakorwo ngiaga namba yake na kwa ndaona namba yake ndingetinda hau kangika video no. Na gitumi kinene kia njoke gweka video no ni tondu Dennis Njuguna kana uria wari cukura ya Nairobi ni urakorwo gethano nawe ni DCI ni undu wa mbeca iria uratumirwo muthenya wa ira urute wira urio ati urabatie kuruta no ndu nakorwo kiruta tarugita makine kigarukanirio muthi na mundu ucio ni aguthitanga kuria kwa DCI na kwandikira mahitia ma extortion. Koguo marakorwo magiethana nake na muteti uyu rumite keni akauga ati ni ugwitikia we ni mundu rume ndika ni murandikana haria hwai akirwo acokie bia Dennis arauga ndagucokia ni acinywe ciothe. Riu muteti uyu kiroko kio umuthi ehitire auga Dennis ni akorwo agifundithia mitugo na maundu maria akorwo agikwandikithia kuria aigua akwandikithia charges area ya extortion na rugo akahinda gaka DCI ni marekererio na meru methane nawe ati no nginya agufundithie mitugo. No kiria ngwira muteti ucio ni ati mutigatuhutirie mwana witu aiko ni mundu ucio na mahitia mwei mutware igoti-ini no mutikaike mwana wene uru. Ndamugeithia eno thirikari ya Kasongo ni ya maheni, aruti a wira ayo othe ni ya maheni, na nikio a Kenya othe marauga undu umwe ati ni one time. Ndirorera video iria ikiritwo kule Facebook
ya mundu gwitwo Dennis uria wari Chukura makiaraniria na thimu na Moses Kuria na ni ndamaka muno mundu wa that stature agicaria andu megwika blogging nigetha mahure kana tuge gwitwo wa Kirumba na arahurwo ni tondu wa mutino wikikite na mutino ucio gukagia na mwana okuite yani gikuo nikiiganite mundu arihe bloggers atekumakaria makwirirwo ni mwana wao nigetha anine mundu tu tondu nikuragire accident mutino nduri njamba niguo ikuugaga gutiri kundu mutino utangiuka na gutiri kundu mutino utangigera guku nyumba-ini ino itu Kirima-ini kwina ngoma yukite na ni ngoma ng'eni ino ni ng'eni ati mundu ambatira agia na voice toria Ngai ateithĩtie wa Kirumba thaa ici akagia na voice arombanirwo nigetha acuhurwo na ninwo yani you can pay someone nigetha arumane na acambie mundu na ndeto cia maheni ndimuri na ndikumugia na reko twanyitanirira handu hakuninana ni undu muru ni undu uramakia muno tondu karia gaitu gokira karombanirwo kumbanirwo gutire mundu ungithie karira giti kiu wa Kirumba ikaragira gwa Kameme eketa wa Kirumba o mundu ombetwo ni Ngai original ucio no wa Kirumba na gutire ungika take o tore gutire ungika tani ugo urenda unine witeithie naki ndamaka muno Moses Kuria ni ndamaka kumaka kuria gwiragwo gwa kumaka tora ndire ndirauru ndirauga atiriri mundu uria urahete andu ya idea ya kunyita wa Kirumba aya ni njege muraikia karaitina metere ho inyue no thiu gathake na mbembe andu wothe we kogoro kora guruka we iyo itagwo murima kuinya ndihutagio na mwire kwa saa hingurire thimu tondu ndirahura ndiraingira ndiamenya niki kio ndida confirm kana sawa ndio ugurukitare wa kawaida yes endo ne ndio mundu araria of course ndirario tondu ndu ni monete maundu mama kwetu magithie na mbere eno ne hindi ria mundu araria akerwo ehe uguo waria ndonaria wega yes tukwenda ugio ehe ndonaria wega riu ni tuona kawahitia ni ugucina bururi ni undu wa kwaria uguo waria na ndio ndonaria undu ndio waku ni maundu mea angeri tareke marwa ndironire na ndiu kana marwa mama media council na ndu ni ngero ni ndirahitirie muno na ni hititie sana muno niki ndio igite ni ndiraheo mekana ndigathome ngatheti which is true by the way kuri andu aingi muno matarenda tuthome ngatheti uria ciandikitwo ni mareciria twagirwo guthoma na njira ingi tofauti ni mareciria he story tagirire kurikirio muno ni mareciria he story ciagirwo guteo matikiariria na ngatheti na actually mundu mwanajirire atiriri ngatheti wa mithoma ni kuri andu matonaga ngatheti no andu acio ni maramenya maundu me ngatheti-ini na tutirenda mamenye ni taguo koguo ukaigwa agekwira atiriri we guthoma gwaku kwa ngatheti ni kurarehe much more damage riu guka kuga atiriri he mikana tukoretwo tukiheo ni undu wa maundu maya mamwe ta guthoma ngatheti yes ngona ngirwo ati ni media council ati ni ndahitia muno ni kuga uguo koguo mundu aheo mikana agikira well tiso we kwaria uguo ati nikio ndigathie kana ni maroma mama media council ati we uguo no wahitia riu ati riu ni ugucokia thitango cia guka kuga ni waheo mikana uroiga niki wagirwo kuheo mikana ukire wagirwo ukire na mikana iyo yaku no menye media council na actually agirwo kurekigitira andikia mohoro ona itekwikira maundu maingi muthoni wa Kirumba ndirona gathemba ni ukire akiuga ati muthoni wa Kirumba ndari kuo tondu he murata wake wina musiba ukwirirwo ni kana na nenda kumunyitirira maroi-ini macio makerwo atiriri uyu nake ni atirire wira atiriri karutha kwao no niguo uthio baba wake social media o ni atirire wira nigetha arehe wagagu
Rĩu managers akĩrĩa mamũkorwo makĩrũĩra mũthonire matirĩ problem no he rũhonge rwĩho rũroiga atĩ rĩu nginya gũtĩra wĩra woka nĩ ũru watĩra nĩ ũru nginya gũtĩra wĩra ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthiĩ gũkorwo ũgĩcokia thitango nĩkĩo ndaiga ndikwaria mũno maũndũ maingĩ tondũ maya nĩ mahinda marĩa ũraria kaũndũ tu ona no ũkorore wĩrwo mũkorore ũcio wakorora naguo nĩ wahũra mũmerorethi mũkorore ũcio ti mwega nĩ mũkorore wĩna maũndũ matarĩ mega ta rũhonge mũkorore ũcio nĩ ũgũthitangwo naguo rĩu nĩ maũndũ maingĩ bani ngĩtenda kũmaria actually gũcoka kwaria maũndũ maya rĩngĩ no ndenda kũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ maũndũ maya mothe matirĩ makoraya arĩ mo gũkũ gũkuhĩ nuko no haha haitũ haha gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya ti atĩ nĩ andũ mekũraya maratwara maũndũ maya ti atĩ nĩ andũ mekũraya marakĩrĩria maũndũ maya o andũ marĩ o haha gĩkũyũ gitũ nĩ tũhũranire mũno na nĩ tũmenanire mũno nginya tũgakinya handũ ngwĩciria ndũrĩrĩ iria ingĩ nĩ iratũrora igatũiguĩra tha akuo ndĩronire message ya mũmbunge ũmwe na tuga kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya aroigia kaĩ kĩĩ gĩathire na nĩkĩĩ gĩathũkire kũrĩ andũ matuire mahekete gĩtĩo andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya mũtikĩrĩanire mũno mũtikĩhũranire mũno mũtikĩninanire mũno atĩ nĩ ta gũkoroka ndiũĩ nĩ atĩa atĩ we mũndũ ũrakũhũra na ndarĩ kũraya ciugo ciarĩtio nĩ Kamaru na no ngũcicokera tondũ nĩ rwĩmbo rwainĩtwo Kamaru rwĩmbo rwake rwĩtagwo mũcoke maganjo oigire gĩkũyũ mũigue kana mũikare tondũ ũiru wanyu nĩ ũkũmũikia irima atĩ twahũrana nĩ ũndũ wa wendi wa mbeca na ũgatigwo ũgathiĩ ũtigaikĩrĩo nĩ angĩ agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ Kamaru mwaga kũnjigua mũkũrĩa na nginya ciana cianyu tũkinyĩte hau rĩu ai katwĩkũ rwĩmbo rũrũ rwa Kamaru nĩ rwa makĩria ma mĩaka 40 no rĩu tũrarĩana nginya na ciana citũ I mean it's very sad anyway